Andũ 13 nĩ maikĩtio ngono mũngũrũri-inĩ ũrĩa ũtabanĩtio nyũmba-inĩ itiganĩte mwena wa Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kũrĩa honge cia ũgitĩri ciambĩtie gũcarania na arĩa marekũĩrwo gũkorwo maingĩrire na kũiya supermarket ĩmwe mwena ũyũ wa Kagio. Na kũringana na arĩa matongoretie mĩhang'o ĩno, mambĩkĩte mũbango ũyũ nĩguo mahote gũcokia indo iria ciaiyirwo mũthĩ wa Sabasaba, kuona atĩ nĩ kwarĩ na hathara nene makĩria. Andũ 11 nĩ makinyĩtie igoti-inĩ gũkũ thuthuria ũgĩthiĩ na mbere. Na ũmũthĩ twĩ operation ya supermarket ĩrĩa yatuirwo ya ĩretwo county, na nĩ muona nĩ twarikaba indo cigana ũndũ kũu, no gũthiĩ na mbere operation ĩyo. Ona twaima haha tũrathiĩ mũciĩ ũngĩ tũtige indo ciene cioneka. Ira nĩ mũronire ngĩũrũra ngĩanagĩrĩra, mũtironire ũguo? Tondũ andũ marerirwo macokie indo, ti mũrũrũngano woka ũgoka na ũici, hapana. Kama maandamano imekunja, hapana mambo ya uici. So indo ciene itirĩ ndokeirwo nũ, nĩkĩo tũngire na twanjia kũrikaba. Indo ici irĩiyagwo nĩ maũ? Indo ici ciyĩtwo nĩ andũ aingĩ, tondũ ũngĩrora ta rĩu ĩyo nĩ mĩciĩ ĩrĩ tũingĩra na handũ hangĩ tũthiĩte, onokorwo maroiga nĩ kwenderio ĩ, ndũĩ ndũngĩenderio indo cia ũici atĩ ũkahũthĩre, ithe tiguo? Rĩu maũndũ ũguo nĩguo mahana.